nitucokererio wega na ngathi na mbere na gucokia ngatho tondu maundu maria ciuriria ciuritio nyingi ciegie micii ni nyingi muno na maundu maingi ni mau ma gukorwo andu makihitaniria mbeca na mbeca ngani ikorwo gigitumi kimwe kinene muno gia andu gukorwo makihitania muci kana kwa kwaraniria muthuri ni ikaratari na wira ningi ni ona wira agia mbeca agacenjia riu ona ndararikana ni arateithagio mutumia uringi ona ndamuconoraga ni amuteithagia maundu mothe ma muci no riria nyita ciake uguo akagwo ekurara kirabu na kuu na thimu cia hiki riu ni ndirarigwo riu bishop niki ni semina tugwika yake na ya Kenya ngima ya maundu megi meci kana guguthia ati tureka ni wega na andu aria turahota gukinyira ni aingi na andu amwe mahitia mayo raigua mekite ri ni undu matoi tari wona kuri mundu tuthia twaikara thi nake twamwira maundu ma mbeca ri ukaigua kiuga ri mwari kutene mwaregete guka tene niki na ndioi tondu riu mundu guikara thi kwambiriria guthoma Bible horo wa marriage mafuku ma marriage andu ama matie na time iyo ona ngimunengera kafuku na nikanini akwiraga othii ndirahota kuona ihinda rĩa guthoma na nima niguo tondu uria muturire uthiite na ihenya mundu arahota guthoma na nikio thata ici tukiaria uguo andu aingi ni meguteithika muno riu undu wa mbere ni atiriri giikaro kia mbeca giikaragwo mbeca citokite kingiikarwo mbeca ciukite nikirehaga mwaki niguo hari muthuri ugire atiriri akiuria ati mbeca cia mundurume ni citu no cia mutumia ni ciake no ndu ucio ndungihota kucenjia Kenya niguo andu moi riu ungienda mbeca cia mutumia cituike ciaku no nginya ciaku mbere cituike ciake umwire guku nyumba kwina mbeca cigana ona wathi uguo ri nake ni ari kwirana na ndi na cigana ona tondu mutumia ekagwo uri ureka ungimuhitha ukamurutagira uguo muhuko ugacomora nake niguekaga ndagakwira ona no murarire na ni aramenya ciguku na mbeca kogo riu ni kuga ati ohoro wa mbeca ni urehete cira munene muno na athuri ni mekwenda magie na cikaro na atumia ao cia mbeca na gutuika mundu wa kwaraniria na mutumia waku umwirire mutumia wakwa ri mushara wakwa ukoragwo wi mbeca cigana ona ni mahitia muno riria mundu rume akua ukaigwa mutumia akiuga ngai araheagwo ngiri magana meri ukona mamutumia ucio hana kana ga cukuru ga primary amakite akirona ni uramenya ni ari mugunda kuna mugunda iyo karigu ino yari marriage ya muthemba uriku rekei athuri tutige gwitigira kwira mutumia maundu maku tondu wa mwendire ni wa muhikirie na number 2 mutumia nenda kuheo ikingi cia security amenye ni mugitire bishop ni sorry muno ni gugutinia no he na thimu ya mwarimu na ndikwenda tinike koguo unyitirire point yako uguo mwarimu ohoro waku ni mwega muno ndiraura ni ukwendu kundu tongia kaiwe imwe na karati nai karati na kuhana atia no mbura nyingi muno ya tinde kiura hallelujah ameni riu ngeithiria bishop no ageithio ni mwarimu muno riu ndira kuria atiriri bishop rĩrĩa Ngai ombire Adamu rĩ ombire mutumia akĩmwĩra niwe mũteithia wake na maita maingĩ tũrathiĩ tũkona mũndũrũme rĩmwe okonĩrĩra wĩra wake wathũka kana butwo rĩ atumia nĩ marathiĩ kũrĩma makora mĩciĩ akaga gũtikĩra responsibility ĩrĩa yake erirwo nĩwe mũmũteithia rĩu hau naho ũngiuga atĩa nĩ gũkorwo agĩgũcokeria mũtambo-inĩ ndio akĩigua kĩũria kĩa mwarimu ndaigua ni nigetha ũgĩthiĩ na mbere koguo ndrero hena thimu ĩngĩ ya Amos ngagutambura muno jamba itwe niĩ ndĩ jamba mũthĩ mũthĩ jamba tondu ndĩteithia mũrarĩrĩria rĩ nĩ irabatarania tamburwo tondu rĩ jamba nĩguo na hamwe na jamba icio ingĩ irau mĩtambo-inĩ nĩguo kuma gĩthungo mũciĩ mũnene wa Caka rĩ hau nĩ kĩeni rĩu nĩ wamenya twakĩmũnyita loud and clear very good Kameme TV tutiumaga tondu ithuĩ na Kameme nĩ ta Jesũ narĩa kũre rĩu ngenda kuga atĩrĩ ngenda kuga atĩ ndĩtũiye mũrarĩ ndĩto njega mũno na niĩ ngwenda kuga atĩ andũ marabatara maranĩrie tondũ mĩciĩ ĩgĩakagwo nĩ ũndũ wa kwaranĩria nĩgetha ona mawĩra macio mamwe marakĩrwo mũndũ akĩmenya niĩ ndĩrabatara kũnyitĩra mwena ũyũ nake ũrĩ ũngĩ mwena ũyũ no rĩu andũ mangĩaga kwaranĩria rĩ ndĩrona ta angĩingĩra thogothoko na rĩu nĩ wakĩmenya thogothoko nĩ wamenya rĩu andũ acio nĩ kũrĩ ũgĩũka igũrũ age kũhorio rĩngĩ nĩguo
Tuli hamwe muno jamba chitu na ntulamuthikiriria muno ni timu kwibanga na twicojo kabisa. Thank you kabisa. Bishop gwĩcia tombe tucokerie kiuria kia mwarimu ona nigetha ndugakiriganio tutanathie na mbere na uria kuga ũhoro wa mutumia. Ũhoro wa kiuria kiu ri thikũ ici andũ matihikaga nĩ itũmi iria ciatũmaga tuhikanie na tuhike mbere. Tene mũirĩtu ahikaga tondu hena necessity ya kuhika. Rĩu aingĩ marahika tondu wa kuona mbeca, mũndũ arĩ na mbeca. Ona ũngĩthiĩ uge atĩ nĩ ndĩronire mũndũ wa kũhikia, mũciari oragia atĩrĩrĩ, arutaga wĩra ũrĩkũ? Ndoragia nĩ mũthaka, nĩ mũndũ wĩna hinya, nĩ mũndũ mũtungu. Ona agĩkorwo mũndũ nĩ kamũcu nginya nĩ ũrona twana tũrĩa gegũciara tutigatuma twitwo guka. Bishop seriously aiko mundu ni muheju akorwo na cash aiko ni muheju no agwicira twana turu agikihejana ni mani ariaga irio njega reke ngwire kure mundu ukoragwo ari mumacu na ekurehe twana tumucu no wakorwo ari na mbeca mutimakanagia ngari warugamia ndukamake no tene gutiaroragwo uguo mundu eragwo ambe athiarie ni ambe athiarie na ikio arumemeragwo marundane uria ugucinda akoya muiritu niguo nigetha aciare ciana cina hinya uguo no riu tutitumagira maundu macio riu tutumagira mbeca na nikio kuhitanite muno tondu ni kuingirite kindu gitagwo wendi wa mbeca uria wandikitwo Bible-ini ati thiku cia mwisho andu ni magatuika eedi na eedi mbeca na nikio riu micii mingi irathuka na kiria kiratuma tuge andu maranirie ni tondu angikorwo ndwiraga mutumia waku uria kurathi wira-ini o muthenya umwe agakuria iko tarathi wira ukamwira wetigana nani kiumia kimwe mundu no urathi wira ndafutirwo no nginya mutumia ucio react na no ore na no athie tondu mundu endaga kwaria na uria kurathi wira-ini gwitu ri ni tatukuru tondu retrenchment ni nomo ni ona biashara mundu ndakiigaga ugathie ukagura indo cia ina cigoka cigatuika ciothe cicio uhoro gwathira riu mundu endaga kwariria mwenzake akamwira wira urathi ona ithuĩ mapasta tũgĩkoragwo na thĩna ni utarakira mutumia kana nĩ kũroneka mbeca gatikĩroneka na arona andũ marĩte raini makĩruta sadaka rĩu ũgacoka ũgakira mũthenya ũmwe makaga kũhotha mutumia akauga niĩ ngwamba gũthiĩ gwitũ webanga nĩ ngũcoka mũtarakĩaranĩria no korwo nĩ wamwĩrire ona tondũ marara raini nĩ maciringi maru hatirĩ kĩndũ kĩhau mutumia ũcio ti mũgũrũki ndangĩthiĩ koguo rĩ rekei ona rĩrĩa gũtarĩ na thĩna twaranagĩrie ũkaumũkania ngoro ũkera mutumia ũrĩa kũrĩ tondu riu atumia mena kiungo kiugi muno ta thuri ti ta tene riria mutumia wathia kumwira wira-ini gutirathi wega akwira nditu cia wira ndikwenda ukuria ngima naki riu tiguo riu wira mutumia wira-ini gutirathi wega uko na ikarathi to kurathi atia bosi ucio waku no amenya ndimuwi ni wangania no ndimuhurire thimu ti ta tene riu koguo ngwenda kwira muthuri ucio atiriri nigetha ndeto ici cia mutumia ona gutire mbeca oreri arora tondu ona mĩario gutire tondu mutumia no ahate kumiriria gutari mbeca tondu nake ana ikara gutari no ũngĩkorwo ndũrarĩrio no kuona ũrona haya gutirathi ni kurehaga thĩna no andu mararaniria andu makiraraga na matirĩte niĩ ngĩonete mutumia na muthuri mararĩte thikũ igĩrĩ matirĩte na mutumia ndangĩthirite nĩ gũthiĩ ona niwe wamũmagĩrĩria ndukamake no tũkuona irio na nĩrĩo twathire kũmatwarĩra irio magĩtwĩra thikũ igĩrĩ matirĩte na mutumia ũcio kuona akinĩte biũ nake muthuri hau aramwarĩria akamwĩra ndĩrakwĩrire irio nĩ cigũka isirio ukona andu acio wendo ucio mendanite wa kawaida to mutumia ndakiraga ũguo tamũgũrũki agakira ũguo agokira akora nĩ hakoragwo friction ona gucia nĩ ũkũrora wone atĩrĩrĩ kana haha harĩ mũndũ nĩ areribariba kana hena dalili njega cigũka kana ti njega mwĩroreri wakwa ngũririkania ndĩna 5,000 ndĩraheana na kĩũria kĩrĩa ndĩroria nĩ kĩhũthũ mũno na mũndũ ũyũ ngwĩcirio na nderetire tunayo ũmũthĩ nĩ angĩarĩirie ũhoro wa kuheana gĩtĩo na kwaranĩria tondu angĩathire ere Jesu kwĩna kĩũndũ kĩnene gĩbangĩtwo igũrũ rĩaku toko Jesu ndangĩambirwo no ningĩ nĩ tũkiugaga nĩ akĩambirwo nĩ ũndũ wa mehia maitũ no wamũkunyanĩire nĩ Judas Iscariot kana nĩ Ibrahimu nĩ A kana nĩ B na anja yaku ũratũma kũrĩ 2 kĩbũgũ 1 kĩbũgũ o ũrĩa ũratũma maita maingĩ no gũkorwo wĩ mũhotani wakwa wa ũtukũ wa ũmũthĩ no wakunyanĩire Jesu nĩ Judas kana nĩ Abraham tũma tondũ yaku kũrĩkĩrĩria na ngĩrĩkĩrĩria no namba ĩrĩa yahotana gũkorwo ngĩanĩrĩra koguo mchezo kwako Bishop he kĩndũ itarenda kũriganĩrwo before mwarimu ahũre thimũ rĩ ũgũtwĩraga mutumia nĩ gũkorwo arigicĩirwo tarĩ ikĩngĩ rĩu kugaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Numbers
etagwo Darina Gikuyu 30 yugaga atiriri ati mutumia utari muhiku ri kiongo giake ni baba wao na mutumia muhiku ri kiongo giake ni muthuriwe. Ciongo icio cicenjanagirio ha nigetha kia muthe kiehere kia muthuriwe giuke. Koguo mutumia riria utathiete kwao nduri wonwo ni andu ao baba wao ndariheria kiongo giake mutumia waku akoragwo na ciongo igiri na ikio ndangihota gugwathikira uria urenda tondu nduri wathi kwa kweheria kiongo kia mucee wikire giaku. Kiu nikio gikingi kimwe kia mutumia gia kumugitira gitagwo na githungu security ya marriage. Mutumia uyu akona ni mwende, mutumia uyu ageta andu aingi makona no wa muhikirie. Gotire mutumia kuma hau na mwire wake utuika mwega muno kuriwe tondu mbere ni watuma amenyeke ni muingi tondu atumia ona mutumia mungenda ni rahitho-ini ukamwenda na ndingenda andu mamenye tukoragwo nawe muthenya umwe ni eraga mundu na nie no nyende andu makimenya tukoragwo nawe ni wega nginya my cousins makimenya tukoragwo nawe tondu atumia matiendaga wendo ucio wa kuhitha mendaga ukiambiririo hithe waikaranga kwira ni wega wira umira riu andu-ini riu mutumia ndagutwarwo ugeta andu itura ukaria hau mbere ya andu kamwire riu ni mutumia wakwa ucio mutumia ona ndangikugia mucie no ri mutumia ndari athie mucie gutiri gwathio kwao ndoi kwa museniku ndoi brother ciake ndoi ki mutumia ucio no nginya guthumbure na nduramenya kira kiraguthumbura. Kiu ni gikingi kimwe kia ugitiri kira kiheagwo mutumia na gikingi kiu ni kia bata muno tondu nginya ki Bible-ini gia kuruta kiongo kia muthe wikire gia kuiguru ria mutumia waku. Na nikio waigwa kuri atumia maranegena makauga mucee ndari athie gwitu ni ndoi nginya andu ao nake muthuri ucio athi haria athuri aria angi ni ndio atumia mendaga atia to ucio wakwa atari unani ndiamugurira thakari ica ikui ndakwira ndangithekia tondu indo icio ticio citumaga atumia mathekie kana na ringi maikarite ki guikarania miaka ta 10 no uria ngoro yake ndiri igane tondu na andu anyu na matiwe gwitu mutumia mbagiriria gutheka wa mwira ni tuthi kwanyu guthie mutumia utathekaga nginya aria batathekaga ukona nginya ria kiri ono ko kahwa-ini akwete ndeto ta radio ona mami augire hari kanyumba ke hau niko tugaikara ukona mundu ucio ni akena tondu riu atumia makenagira undu ucio ati ukiria kuhika gwakwa maundu maria twikaga na muthuri uyu nyumba twihingiire ni kwamenyeka niguo ni andu othe iyo niyo security ya mutumia niguo na mutumia mundu ndendagwo amene ciana ciria cietanitio na kwa mutumia ukagaya cia kwanyu ugacienda iyo riu ni kwa mutumia security kana karia getagwo nyina ai gakoro kanyitete uguo mutumia nemenya ni ndi mwende no okay ndera kunyitithania uguo waiga njurie pastor atiriri he mwanake uretwo Chris utumire message kuri namba-ini ya 21182 aiga atiriri we ni ahikirie muiritu endete no ithe na nyina a Chris matigana kwenda muiritu uyu kuo ni matumire nginya thame na riu ni aretigira tondu araiga atiri riu ona hangigakinyo na kugia mwana ri riu ni hena irathimo kana hihi ni meke undu aria matire metikira guguthiete riria aciari marega mutumia waku kana ona muthuri waku. Nyambe njariria aciari ndimere number 1 mwanake niwe wagio ni gwithurira muiritu uria arenda kuhikia tondu niwe oi mundu agithima kiratu ni oi arethima kiunike na he ngwira wendete na nie ndimiendete so njuge muciari ni agiro ni gutkora mukikristo no agiro ni gucaria adia kore aciari yake amorie niki gitumaga muiritu nyendete kuhikira ri kana kuhikia ri niki gitema mutamwende aigue point ciao aigua ni point tondu muciari ninge ni onaga haraihu ri aigua ni point angihota gucenjia ri agicenjie angeigua ni point cia gukorwo ni amamena tondu matire mbeca ri kana matire matikeiguire ni undu wa itumi ciao ri ni awathie kuri mundu uria utaranaga amurie what I can do no njugio hingo ciothe mwanake niwe wagirirwo ni gukorwo agicariria kiria arenda gwika atia agacoka ru agacoka he baba kamwira atiriri na baba ni nyonete kairitu na kairitu karia nyonete ri ni kambari ya ng'ania na nikio tugaga rumu cia muiritu angioka kuri ni aije ni arenda kuhikania mena mwanake moka kuri ni ndimatumaga kuri aciari mari eri magathi makaraniria makamenyeka o mundu kihumo kiriku tondu muciari no akugiria na gitumi giake ringi mundu ucio ni wa mbari cianyu ringi mundu ucio kweritwo gutikahikanio kuu na ni wega guthikiriria aciari ukamoria niki kiratuma twage kuhikania niguo pastor
Bishop, reke Julie Bishop, hena mutumia ngiroria kiuri ha akoria atiriri. Mutumia muhonoku ni agirwo ni gwikira mubuto ati tondu muthuri wake ni aramugiria gwikira mubuto. Leo mutumia endaga gwikira nguo iria muthuri wake. Kwanza raiga muthuri wake raiga ati nginya ni amuonagia mandiko. He mandiko mariti horo wa mibuto. Mandiko macio amuonagia maugite atiriri. Mutumia ndakanekire nguo cia mundurume. Nake mundurume ndagekire nguo ciake cia mutumia. Na market-ini ni gukire mibuto ya atumia. No riu mundu mutumia ri mbere agirwo ni gwikira nguo akenie muthuriwe. Koguo angikora muthuri ndarenda mubuto ri tigana. Ogitigana ni naguo wikire iria mukenia. Tondu agikorwo nguo yaku ni ndigukenia muthuri guo ri no ungi urakenia guku thi. Koguo mundu ekiraga kuringana na muthuri niguo. Na kuri arume ingi mathurite mibuto na kuri mendete mibuto kuri maturirie ha kameme hindi yo muthuri waku arakwira wikire mubuto nawe ndurenda ugwika atia tanjira muthuri aramweka tarekira mibuto ino irengirwo mutumia akamwira ni njikire ni ndingikira mubuto igwo cio nake nake rero ndagekire arenda mwigika mubuto muthuri akauga ndagekire koguo riu mundu ni ehumbe akenie muthuri niguo. Na Fred K uria muini Kapenso ajire na mbica yaku ni aragucorire koguo ni uka gugucaria nigetha kunengera ni nagucorete wega muno ndiu niki atana tuma mbica ni tungikirire ha no agikunengera ukahurira mbica iyo nigetha tuonie eroreri itu. Pastor hena mutumia wi haha na ni ndiramuiguira araiga mahikanitie makiria ma miaka 48 48 years no ati muthuri wake ginya ngacibu ndari amugurira na ati ginya nyumba iria maraikara niwe wakite rusu muthuri miaka 48 mana ginya ngacibu ndari agura. Okay, no twambe tumurie atiriri tongorwo aguriirwo agikoria tukugite agithambia nayo duster akimiruta mahitia maingi athuri mekaga uguo athuri ona no merwo kaundu mage gukwira tondu athuri tiaria muno no mone kaundu gaka wanjika na madigeka uguo ringi ndigacokera ringi so mutumia agurirwo kindu atondu no wega eyuria atiriri kana ni atendekete tondu ndigwiciria muthuri ucio nake no akorirwo aitekomenya uria arahana tondu muthuri hingo ciothe ni ndakuhe mutumia kiheo no nake mutumia heke muthuri heke kindu kimwe kimukenagia na to mutumia tu ona muthuri na mutumia he kindu kimwe kimakenagia kindu gitagwo thengio yani you appreciate kiria wareherwo na nikio tugire wareherwo kindu gia weka atiri wa kinyarara ri tiga kuona ta wake tiga kuira muthuri ni wa kinyarara so wagirirwo ni gukorwo we wi mutumia appreciate what you have been given appreciate kiu kiarehwo mwire ni thengio no wona mana gifurana kirakurekio guo na gitirakwagirwo na nduri smart mwire tu ni thengio tondu heindo ithatu ciagire no gukorwo thiini wa kanua ka mundu thengio na sorry na kwira mundu ucio ungi wi smart muno no amu appreciate kiu nikiritumaga na no njugurie atiriri mutumia no agire kwiruria ati niki kigiragiriria mutumia muthuri waku gukurehera tondu ni wega riri mawiko maria maundu maria mothe muthuri waku aragwika ri ukeyuria niki gitumaga muthuri waku anjike u na thi kweng'ania ri tondu ni agwithi kuri athuri aria angina akamagurira cai niki gitumaga na no wega ugikaria muthuri waku thi umurie atiriri muthuri wakwa kuma riria twahikanirie ru twina miaka 48 na matarugamia atiriri niki uri wandehera muthuri ni akuigua challenge na rucio ri ni agagwika atia nawe muthuri menyera kurehe no ngone gathwiti ya wendo ikirite kindo ici nene no wage kurehe kiratu no wage kurehe nguo thio gucaria gathwiti ga ciringi tia utwira ni mbeca utari thio caria gathwiti ga ciringi utwarire muthuri wa mutumia waku mwira mutumia ndakurehera gaka tondu ni ngwendete na hindi yothe warehe kindu ni undu wa wendo mutumia no ariki appreciate tondu na gikinini atia na inyu atumia mumenyere ku appreciate kira kinini mwareherwo ugaki appreciate na njoke uhariwe kwi muthuri ungi kwi mutumia ororia akaiga muthuri wake hatiri ona decision angimeki ya mucio cio tari angitua kuga ringi macenjie rangi wa nyumba kana mahande mahua hau nja muthuri ucio ati undu amenyanagia koguo decision icio the ciramekwo ni mutumia hau no he guthie wega okay no njuge atiriri tucoke he kiugo kiria marriage ungithie hereta ya keriri ni iri imi standaga for agree first before you do anything number 1 ikarai thi murenda gucenjia kara ya mucii murenda gucenjia kara ya mucii ri ikarai thi mucire
niä rä ihua rä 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 a ngirini rä rä tirangenia ndende cia twä kä re rä a papo na rä rä a muothe må kaikara thä mwangiri maå ndå no marä å ka wega. Number 2 ti maå ndå mothe må rä tä kanä ria maå ndå mamwe nä må rä maiga pending tondå maya tå tinakä ka atä tå tinaiguithania na let me tell you må ciĩ å cio waku å rä koragwo wä må ciĩ å rä a må thaka må no kana må thuri nä amenyaga kana ndanamenya akä mwä ra må tumia wakwa å renda tweherie ihua rä rä na tondå ta rä u niä må tumia wakwa nä bundi mwega wa nguo na nä anjä raga na wekä ra ti wega na hĩndĩ ĩyo gacati kau nĩko nyendete mũno no agakwĩra gaka wekĩra nĩ ũgũkiracithia na nĩ ũkweretũma njigue ngamwĩra ya reke njĩkĩre akanjĩra aca ndagũthaitha tiga gũgekĩra akandehera karĩa arenda gwĩka atĩa no nĩ wega mũka-agree na ũkamenya arakwĩra ũguo nĩ ũndũ wake koguo no njuge thĩinĩ wa family reke tũ-agree na twaga kũ-agree ikarai muikare biũ biũ ndiga gwĩka ũndũ na gĩthũri atĩ tondũ we wĩ mũthuri uge nĩ ngwĩka ona aca kana we wĩ mũtumia uge nĩ ũgwĩka ũndũ na gĩthũri weka ũndũ na gĩthũri there is no love there gũtirĩ wendo ikarai thĩ mũcire mũiguithanie mũagree ũũ nĩguo twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na rĩrĩa mũagree gũtirĩ hĩndĩ mbara ĩkaimĩra thutha tondũ hĩndĩ ya gũkaimĩra ũndũ mũkaigana nĩ twaiguithane ona andũ arĩa angĩ magĩũka maigage atĩrĩrĩ ihua rĩrĩ nĩ ũrarehire hau nĩ tũraiguithanĩtie na mũtumia wakwa nĩ tũrĩrehe hau na ona muiguithanie nginya atä gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩũka gũingĩrĩra gatagatä tondũ nginya kũrĩa akora aciari nĩ maroka makaingĩra gatagatä makorania atĩrĩrĩ haha weka ũũ rĩ ng'ani arekire ũũ nĩ arakwĩrire nawe ũgakorwo ũkĩmwĩra nĩ tũraiguithanirie koguo kĩrĩa kĩngĩhonia mũciĩ ũcio nĩ mambe maiguithanie nĩguo na rĩu Bishop tũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria rĩ rĩu hihi wona atĩ igũrũ rĩa maũndũ maya mothe twarĩa tondũ ciũria nĩ nyingĩ mũno cirorĩrĩrio na mũno na atumia gwĩcia matinahũra thimũ no nĩ moria ciũria kũgerera namba ĩyo ya 21182 maũndũ mau mothe ma kĩhiko rĩ kana kwĩ mbeca kana gũtirĩ in summary mekwĩrwo atĩa niĩ ũrĩa kwenda kwĩra andũ arĩa othe mena mĩciĩ rĩ gũtirĩ mũciĩ ũkoragwo wĩ smooth atĩ ndũrĩ kaũndũ ona kana nĩ wau kana nĩ wau maũndũ macio mothe mahotaga kwagĩra mũndũ etĩkĩra kũnyiha arie na ũrĩa ũngĩ mũndũrũme ũrathana gwake na ndarathikĩrĩria ndamenyaga gũgĩthũka nĩ thĩna ũmwĩtaga rĩu koguo niĩ ũrĩa ingĩra andũ nĩ aranĩriai arĩria mũndũ waku no mwarĩrie wega gũtirĩ hĩndĩ ũngĩarĩria mũndũ ciugo njega akũrume nĩguo andũ mendaga makaranĩria na mũndũ ona mũtumia wake ndaramũnyita wega mĩario tiga gũtinda ũgĩthiĩ kwaria na mũtumia ũngĩ ũrakũnyita na hau arakũnyita tondũ erĩ na thĩna nĩ arenda mũthuri tawe aria na mũtumia waku nginya ũhotae kuga niĩ nĩ hotete kũnyita mũrĩa mũtumia waku endaga na ũrĩa augaga na mũthuri taguo na ningĩ harĩ ũndũ ũngĩ ũthumbũraga andũ wĩtagwo wa gĩpsychology wa kĩhakiri angĩkorwo kwanyu we nĩwe first born wahika mũndũ nĩ akoragwo arĩ na kĩongo kĩũgĩ mũno kũrĩ mũthuri wake wakorwo mũthuri waku nĩ last born rĩu nĩ ũgũkorwo ũkĩmũbanga mũno nyũmba na agakena ũkĩmũbanga nawe ndũgakĩmuonie nĩ ũramũbanga ndagokĩre kuma toro ũcio akũrehere thĩna no ma first born atumia nĩ mahotaga tondũ nĩ merutire kuma marĩ anini gũtigĩrwo mũciĩ gũtigĩrwo majukumu gũtigĩrwo ma responsibility mũtumia ũcio nĩ ũkuona nginya wagĩa na ũndũ agĩkwĩra ĩkona na ũkaga mũtumia wakwa ndiũĩ nĩ atĩa akoragwo ahana no mũrore ka aciarĩtwo kwa warĩ wa mbere wakorwo nĩ wa mbere ũmũhe gĩtĩo kĩu gĩa gũkũbanga ũkũbanga wega na ndendete thoni tondũ nĩ first born wakorwo wakĩhikirie last born nake rĩu no ũkĩmwĩrire ũrĩa gwĩka nyũmba na nĩ arĩkĩendaga wendo mũingĩ mũno na kũririkanio kaingĩ nĩ endetwo ũgakĩmwĩra o mũthenya nĩ ũmwendete na rĩmwe ũkamũkua ũkamũtwara bedroom ũmũkuĩte na ũkamũmoya magũrũ no ũkona akenete mũno ũkamũteithia tondũ nĩwe wakĩhikirie ka last born na wakorwo wahikĩire last born ũkĩadjust ukimenya mũthuri ũcio endete rafu nyingĩ na no nginya mũrĩma idio mũthenya nĩ mwendete na rĩmwe agakĩona wega mũno ũkĩmũruta tũratũ no nĩ ũndũ arĩ last born no Bishop niĩ ndĩkĩhinga nda na niĩ mũthuri wakwa ndigwĩcia no anegene mũno igũrũ rĩgiĩ wendo nĩ ngeragia Pastor cigo ciaku cia mũico no kĩgeithanie kũrĩa kiumire ona me mũndũ waku mũtumia waku nĩ akora kwĩrorera acoke anjie kuga Bishop nĩ aigire wa mbere nĩ ngwenda njuge nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ wa Kameme TV nyambe njuge mũciĩ reke twaranĩrie number 2 reke tũtĩane rĩrĩa yothe twatĩana kĩrathimo kĩa Ngai kĩrĩ thĩinĩ wa mũciĩ ũcio kiugo kĩa Ngai gĩkaiga thĩinĩ wa thaburi nĩ ũndũ mwega atĩa andũ a nyũmba ĩmwe maikaranĩtie
mari na thayo ngio kiugo gĩa Ngai gĩgathiĩ na mbere na kuga harĩa hena ũrũmwe Ngai nĩ athaga kĩrathimo koguo njuge mũciĩ rĩrĩa wĩna ũrũmwe mũthuri na mũtumia mena ũrũmwe nĩ marĩ koragwo na kĩrathimo kĩa Ngai ndahoya Ngai aromũhe kĩrathimo kĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũtumia wakwa Esther Mama Vicky Mama Gishinga nĩ ngwendete na Ngai akũrathime kanitha wa Jesus Breakthrough Center kũrĩa Delhi Ngai amarathime nĩ njũĩ nĩ marathikĩrĩria na njuge nĩ ngenetio nĩ Ngai ona mami na baba reke ndĩmageithie matigacoke baba na mami nĩ ndamũgeithia nĩ niĩ njĩtagwo Peter Matere ũrĩa mwaciarire Ngai akĩhonokia rĩu nĩ niĩ ndĩ haha Bishop ndũkĩgeithia madam nĩngũgeithia mũtumia wakwa Lucy nĩ njũĩ nĩ aratora harĩa arĩ nĩ anjetagĩrĩra nginya ndĩkie program ĩno na twana tũmwe twakwa nĩ twendete kũrora mũno program na aciriki othe a CFF na andũ arĩa othe ngĩhunjagĩria ndini nyingĩ Ngai amũrathime na nĩ tũkenaga mũno tũkĩmwarĩria tũtiguaga twĩna thĩna na thiĩi na mbere na gũtũũria ciũria cianyu rĩrĩa rĩngĩ tũroka nĩ tũhotaga kwaria twĩna ũgĩ wa kũmenya kũrĩ mũndũ tũrateithia nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu Ngai amũrathime na Ngai agĩtũũrie kameme nĩguo thengiũ mũno pastor na bishop niĩ ngĩrĩkĩrĩria nĩ no kwanĩrĩra na mbere yahotana ũtukũ wa ũmũthĩ 5,000 yambĩrĩirie na 0712 ikarĩkĩrĩra na 647 na mbeo niyo yatuma maita maingĩ mũno na niyo yatuĩka ya gũcagũrwo ũtukũ wa ũmũthĩ koguo wewe hotanĩra Ngai agĩkũrathime na ũtuĩke wa kuonjorithia mbeca icio ti nyinyi kahinda-inĩ gaka tondũ maũndũ nĩ makĩingĩhĩte na nginya tuonane hĩndĩ ĩyo ĩngĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga tũgakwendithĩria maũndũ mega o toguo pastor na bishop maiga Ngai akũrathime na kwandandũrĩre mĩhaka yaku ona ithuĩ enyewe ndagatũhĩtũke rĩrĩa arakũrathima ũtukũ mwega tuonane hĩndĩ ĩyo ĩngĩ thank you so much thank you bishop